Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inoro miaraho. Andũ erĩ mahatĩte nyũmba-inĩ ĩramomokire Westlands nĩ marethanwo nao. Igoti rĩa Kiambu gwathana ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Boy Committee ũtabanie gĩthurano. Na nyiti itemi ũkuui-inĩ wa matatũ na nyuki gũthomithio ciĩgiĩ insurance. Mwiroreri ni miaraho mega ya tariki 19 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 o haria hothe ungikorwo gitwamukira tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho na nie njitagwo Gathoni wa Jihia, na tukiambiriria mohoro maitu ni ati President William Ruto ari cukuru-ini wa arutani wa Narok kuria mihango ya kuruguria waki wa reri ya SGR kuma Naivasha nginya Malaba iratabanĩrio. Ruto augite mubango uyu wa ukuria ni ugucenjia riera ria wira gĩtarũ-inĩ kia Afrika ya irathiro, kuona reri ino itanyitwo gukinya nginyagia bũrũri-inĩ wa Uganda. Ruto augite mawira maria mekumana na waki wa reri ino ni mekuguna utonga wa bũrũri. By extending this railway to Kisumu and ultimately to Malaba, we are consolidating Kenya's role as the logistics backbone of East and Central Africa. That is why in Kisumu on Saturday, we will break ground on the 107 SGR Phase 2C section, linking the port city of Kisumu to the border town of Malaba through Busia in Busia County. When complete, this will establish a continuous artery of nearly 1,000 kilometers from Mombasa to Malaba, a corridor that will not only move goods, move people, but also secure Kenya's place at the center of Africa's continental trade. Mundu umwe ni akuite na angi makagurara thutha wa ngorofa imwe cia nyumba ya ngorofa 22 iria irakwo mwena wa Westlands Nairobi kumomoka utuku wa gukia umuthi. Thirikari ya kaunti ya Nairobi irauga mwako wa nyumba iyo ni urarugamitio ni kwaga kurumirira mawatho ma waki, no mwene mwako ucio arakararia na guthie na mbere na waki. Mafundi eri aria marakaga mwako ucio ni merikitie kuhonokio matari na nguraro. Riri kurekwirwo kuri na mundu umwe uhatite icunguruma-ini cia nyumba iyo na ni arethanwo nake. Kugina kuo igoti ria Kiambu ni riheanite mwerekera wa gwetha utongoria ungi mweru wa kambuni ya mugunda wa Boy Committee Kiambu. One thutha wa arugamiriri aria mariho kuheo ihinda ria thikũ 90 gukorwo magomithanitie amemba a mugunda uyu na gutabania mucemanio wa mwaka uria mahetwo rutha rwa gutabania ithurano.
Ngucanio cia urugamiriri wa mugunda wa kambuni ya Boy Kamiti Kiambu ikirie kugia na kihonia thutha wa igoti ria Kiambu kuheana mwerekera wa amemba othe gwitwo mucemanio na hamwe na gutabanio kwa ithurano. 90 nigetha shareholders methurire atongoria ao tondu atongoria cio makoretwo kuo ni moneka makoretwo kuo na njira itari ya kihoto tondu ona twageria gukinyira migunda no irendagio ona kwina onda ya igoti kurugame gutigathie na mbere migunda no irendagio kinyo no muthi migunda no makoretwo makimiendia. Kuringana na mucirithania wa igoti nene ria Kiambu Dora Chepkwony ahete amemba aria marathitangite cira wigi urugamiriri wa mugunda uyu igoti-ini ihinda ria gukorwo mathuranite na kugie na utongoria mweru. The agenda of the state annual general meeting shall include at minimum 1. Confirmation of members entitled to participate in vote. 2. Election of the officials and directors of the court defendant in accordance with the law and companies articles of association. 3. Consideration of companies' governance records. And 4. Such other lawful business as may properly be transacted at an annual general meeting. Matongoretio ni Peter Githiomi amemba aya mahandite cira igoti-ini thutha wa kugia na ngucanio cia ugai wa mugunda uyu na utonga ungi wa kambuni ino na kuria gukoretwo na thigithigi nyingi ciegie urugamiriri wa kambuni ino. Twahotanirwo ni Ngai tondu tijui ni Ngai watuhotanira atuhotanira ona kuria tuguthii guthurana ni Ngai tijui Ngai witu atuhotanira mira haki retirarumirira ati maundu moru haki kihoto tuturaturiraga maithori na twi guku. Riu maitho mothe maruthiriirie mogaruruku maria megwikika ihinda-ini riria riheanitwo ni igoti na hihi kana ni gukugia na ihumuka ria amemba na ene shares aria matuire metereire kwigwatira kiria mathithineire. Tugie na micemanio nigetha tugie na atongoria aria mekuhota gutongoria gikundi kiu kia Boy Kamiti nigetha aria maimirwo kihoto kiao nigetha kihoto kiao kioneke na kihoto ni tiri kuria ciana citu ingiraka matuko mathura. Ndirai na hope ati ningawona no umuthi ndakena muno tondu guinuka ndina gikeno ndera Ngai ni wega nitukuhoya nginya turirima Boy Kamiti nginya tuhande mboco ta icio handagwo kuo handu-ini ha Inoro TV njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji ni aikitie muhwa wake akiorota President William Ruto kurumirira ciugo ciake cia ica ikuhi agikuruhania atongoria a mung'ethaniro na uragani. Mukunji ari tauni-ini ya Kathunire gicigo-ini kia Manyata augite President niwe ufatie kwaria ari wa mwisho ciegemainie na njuragano riri gukoretwo na macira ma andu kuragwo na njira na kiriga rungu rwa wathani wake. Mukunji arekereirie mĩario ino thutha wa President gukuruhania mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na njuragano ya mwiritu kuria amuritie kuheana wira. Mimi nimeshangaa sana kuona rais akiita Gachagua muuaji. Ati anasema aliua msichana. Wewe rais, wewe commander in chief, unakuja kuambia wananchi mtu ameua mtu badala umshike kwa nini? Ukweli ama uongo? Kama wewe unajua kuna mtu amefanya kosa Kenya mzima, badala ya kushika mkonji na makosa ambayo haiko na unasema mtu mwingine ameuliwa, wewe ungeenda umkamate, utoe hiyo evidence yako ndio tujue ni ukweli, sio siasa. Nao atongoria a makanitha ma kiroho kuma kaunti-ini ya Mombasa ni mamenereirie mĩario ya President William Ruto makianekana muingi-ini na atongoria a mung'ethaniro makiuga ni aranyihia gitio kia giturwa giake. Atongoria ya marathie na mbere na kuga atongoria ni mabatie guthima mĩario yao na metheme gucokaniria na marakara makiuga ihinda riri bururi werekeire ithurano-ini nene ni nginyagia atongoria magie na wigirĩrĩki wa mĩario.
Maranirie na mwandiki witũ wa mohoro mwena wa Mombasa thutha wa gĩikaro na andĩki a mohoro. Thengio muno na ngatho nyingi ni ndirakwamukira na njira njega ndi guku mwena wa Gicũa-inĩ kaunti ya Mombasa na kuria tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na amwe a atongoria a makanitha arĩa makiuma na gĩikaro na andĩki a mohoro makimenereria igũrũ rĩgiĩ mĩario ya atongoria arĩa tũkoretwo tũkĩona magicokanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwenda tũnyitanĩre na amwe ao nigetha magĩtwĩre maroiga atĩ igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩno ya atongoria ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona magicokanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtwa makwa ni Bishop Dr. Stanley Michuki na niĩ Leis kana mwenegiti wa makanitha ma Pentecostals marĩa meandĩkithĩtie thĩinĩ wa Kenya National Congress of Pentecostal Churches thĩinĩ wa Kenya. Mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ mũng'ethanĩro na president nĩ mĩario tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩario thĩinĩ wa bũrũri tondũ maũndũ maya ma bũrũri ti personal, na angĩkorwo nĩ personal opposition kana mũng'ethanĩro yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩaria na ũrĩa ũmũhĩtĩirie, nake mũnene wa bũrũri aria na mũndũ ũrĩa ũmũhĩtĩirie. No twakinya maũndũ ma bũrũri twarie ũhoro wa gũthiĩ na mbere na harĩa tũtathiĩte na mbere, no hatirĩ bata wa kũrumana na kwaria maũndũ personal. Maũndũ macio nĩ marauma nja ya bũrũri tondũ bũrũri na ũhoro wa atimia na ũhoro wa ũhoro ũcio ndikuona tũrarehe mbica njega, and especially gwĩ ciana citũ iria nini ciaigua atongoria a bũrũri arĩa twĩhokete makĩaria ndeto ciĩna thoni. Kweli ũhoro ũcio ndũngĩkorwo ũrĩ mwega. Harĩtwa njĩtagwo Bishop Dr. Paul Mwaura wa Director wa Congress of Pentecostal Churches and Ministry Gĩcũa-inĩ. Mahana ta atongoria nĩ magĩrĩirwo nĩ kũbara mũno matikae gũcokia mena marakara na mathũgũta maingĩ tondũ tũtirona gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩgũtũma makorwo mena mathũgũta maingĩ. Nĩ ithuĩ maracirĩra na ithuĩ tũtirĩ na mathũgũta macio. Koguo no njũrie president witũ tũmwendete na nĩwe wĩ hau rĩu gĩtĩ-inĩ agerie ũhoro wa kũnyihia marakara na ndagacokie na marakara tondũ nĩeroreirwo nĩ andũ aingĩ na no athũkie maũndũ maingĩ na ngoro nyingĩ iria cietereire amahingĩrie irĩkanĩro iria arĩkanĩire. Ena wĩra ahetwo, Gachagua ndarĩ wĩra ahetwo nĩ Kenyans, nowe ena wĩra ahetwo. Koguo no njũrie manyihanyihie mĩario ĩyo ya kũrumana, ĩnyihe piũ, matige kũrumana, marutĩre bũrũri wĩra. Thengio muno na ngatho nyingĩ nĩ mĩario ya atongoria makanitha kuma gũkũ kaunti ĩno ya Mombasa na maragĩthiĩ na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ atongoria ngathĩ ciothe matigĩrĩre nĩ mathima mĩario yao matanakĩaria mbere ya mũingĩ. Thengio ngũcokia mwaro na kũrĩa studio andũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na turio ici cia gũkĩrĩra mĩario ya irumi njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga president na atongoria a mũng'ethanĩro ĩkirie gũthararia thayũ wa bũrũri na makĩria kũrũgamia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩguo mũkana wa gavana wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga kũrĩ mĩahũ yerĩ ya kĩũteti bũrũri-inĩ thutha wa thikũ 4 cia atongoria acio kwaũrana nguo mũingĩ-inĩ. Kahiga oho no orĩtie a Kenya kũhingĩra matũ inegene rĩu na handũ hake gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria ũthii wa na mbere ũrĩa merĩirwo. Kampeni ĩno nĩ ĩraikũrũkio mũno ĩgatuĩka ta rĩu tũriganĩirwo atĩ twĩna bũrũri na mũno mũno kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ maũndũ no ti ũhoro wa andũ. Na njĩra nguhĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, reke thirikari ĩthiĩ na mbere gũtwĩra ũrĩa gũtwĩkĩra, nayo opposition kana mũregano ũthiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa ũtarekwo wega. Maũndũ mau nĩmo magĩrĩire nĩgetha ũteti ũyũ ũkorwo ũrĩ ũteti. No tũtiga gũthiĩ ũteti wa irumi, ũteti wa kwĩrana ciugo itagĩrĩire kwĩranwo, nginya atĩ rĩu ithuĩ tũrĩ gũkũ thĩ tũkĩrora atongoria arĩa aitũ mararia tũkamaka, tũkoria rĩu angĩkorwo harĩa rũgongo nĩguo kũreranwo rĩ, tũgĩgagĩkinya kwa MCA githĩ gũtigũgĩkorwo kũrĩ kũru mũno. Koguo tũthaithane tuge atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya ndũgathira 2027, gĩthurano gĩkĩ kĩroka tikĩo kĩa mũico, na kũhotana gwa ithurano ti hĩndĩ kwambĩrĩria. Koguo tũrie akorwo nĩ president na thirikari nĩ matũhe ũhoro wa ũthii wa na mbere ũrĩa magũtwĩkĩra na ũkũria ũrĩa magũtwĩkĩra, ũrĩa magũtwakĩra nyũmba, ũrĩa magũthondeka thibitarĩ na maũndũ ta mau.
nayo opposition tumiuria atiriri nawe thie na mbere kuga uria utarekwo wega no tutige ndeto icio cia kwambĩrĩria irumi tondu bururi uyu tutire nonge na tungithie uguo turikinya kundu riu tuhetie na tuthukie bururi koguo ihoya ritu ni goika marakara ni maika ikurukio no teti utige kuhurwo na marakara andu mathie matwaranite tondu kirikiro kia maundu maya ni ati muingi niguo gaikia kura. Munene wa mbirarũ cia Ngeretha General Sir Roland Walker augĩte atĩ thirikari ya Ngeretha nĩ harĩrĩirie kũnyitanĩra na bũrũri wa Kenya gũtongia kĩhoto aikari a kaunti cia Laikipia na Samburu kũrĩa mbirarũ cia Ngeretha citabanagĩria mathomo macio arĩa makoretwo magĩteta nĩ njũragano ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na gũtigĩrwo nduthũki cimatũngagia ngero. Agĩtiriha icera rĩa thikũ ithatũ Walker ũrĩa waciarĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya bamĩrĩ yao ithamĩire Ngeretha augĩte atĩ mũndũ o wothe wanagararĩrwo ihoto ciake nĩ mbirarũ cia Batuk egũtũngio kĩhoto na njĩra ya waragania ũthũrimi-inĩ wa honge iria ciagĩrĩire cia Kenya. Agĩcemania na mũtongoria wa mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ General Charles Kahariri, General Walker nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa ũgitĩri na kũgayana riboti cia ũgacerũ. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩhingũrĩte mũrango wa kũrutithania wĩra na maabitha a mbirarũ arĩa mathiĩte ritaya kaunti-inĩ ĩno na kũmahe mweke wa gũcangĩra ũmenyo ũrĩa marĩ naguo. Gavana wa Embu Cecily Mbarire niwe ũheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria ngwatanĩro ya maabitha aya, akiuga mamwe ma maũndũ marĩa maabitha aya mangĩteithĩrĩria nĩ ta ũhoro-inĩ wa ũgitĩri. Wangũi wa Mwangi ena riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Moi taũni-inĩ ya Embu nĩkuo thirikari ya kaunti ya Embu ĩtongoretio nĩ Gavana Cecily Mbarire ĩnyitanĩire na gĩkundi kĩa maabitha a mbirarũ arĩa mahurũkĩte kuma wĩra-inĩ makĩrugũria ngwatanĩro yao. Igongona-inĩ rĩrĩ Gavana Mbarire agĩtambũrũkĩria maabitha aya guoko na itanya rĩa kũnyitanĩra nao maũndũ-inĩ matiganĩte ũhoro ũrĩa maabitha aya monekete kwamũkĩria. I also urge our county government departments to connect to the military veterans chapter and see the possibilities of utilizing your expertise and experience, especially in the areas of security, intelligence, fire and disaster management, in order to complement national. When we took off the uniforms, we did not retire our duty. We simply changed our theater of operations. Therefore, our contribution in the form of leadership, service to our community, and our resilience should be our payback to our community in a selfless pursuit of a greater cause than ourselves. Kumana na mũtugo wa wĩra wa maabitha a mbirarũ no manyite itemi rĩa bata harĩ kũgacĩrithia ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre matũũra-inĩ. Veterans demonstrate the highly regarded and unique values as dignity and honor, high sense of duty, valor, and self-sacrifice that can serve as positive role models in our Embu community. Kumagia na haha gũthiĩ na mbere, Gavana Mbarire augĩte maabitha aya nĩ marĩgĩtanagio magongona-inĩ matiganĩte ma ikĩro ciothe kaunti-inĩ ĩno. Any of our national days, we will make sure we recognize the veterans, and we have a team of you coming, or many of you coming, whether it is at the county level, sub-county level. Going forward, we'll always recognize you and any other county events that we shall be having. Afitha aya maugĩte kũgiritanio maũndũ-inĩ maya ma mũingĩ nĩ ikinya rĩa bata na rĩkũmateithia mũno ũhoro-inĩ wao kũhota kũgacĩra mĩtũrĩre-inĩ yao ya ritaya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo naguo kũrĩ macukuru nĩ thirikari gĩa kũrũgamĩrĩra arutwo nĩguo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra macukuru maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari, ona thengia wa ministry ĩno
gukorwo niyo yamukagira gicunji kinene kia mahuthiro ma budgeti gucirithirio guku ni kuragagia mirutire ya wira na mikarire macukuru-ini ma muingi akiuria maabitha arugamiriri ministry-ini ya kigina kumurika thina uyu na ihenya. Ngige wa Nyamu no tuharirie riboti ino. Gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kũrĩa gomanithĩtie aciari na arutwo igongona-inĩ rĩa kũheana basarĩ, mũmbunge Martha Wangari augĩte kũhinyĩrĩrĩka kwa macukuru ma mũingĩ harĩ ũtwarithia wa mĩhang'o na mbere kũrĩa kũrehetwo nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo macukuru kũrũgamĩrĩra arutwo nĩ ikinya rĩtakoretwo rĩgĩtwarithia rũhonge rwa mathomo na njĩra njega. Mũmbunge ũyũ akĩũria rĩu minista wa gĩthomo kũmũrĩka thĩna ũyũ. Tondũ treasury yuga nĩ aruta mbia tondũ nĩ tũhĩtũkĩtie budget-inĩ but disbursement gũthiĩ kwĩ ministry igakorwo ciĩna thĩna. Tũkauga okorwo nĩ milioni nĩ 5,000 he mũrutwo nĩ citangathwo ũguo na itige kwĩrwo 11 no itikinyĩte cukuru. Wa kerĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ gwĩkorwo arĩa matahetwo tamu ĩyo ĩngĩ marerwo itingĩtwarwo mbere. Ndũkariganĩrwo macukuru nĩ mararĩha arimũ a board, nĩ mararĩha washman, nĩ mararĩha irio, koguo magakorwo mena mathirĩ maingĩ. Koguo gũtikagĩ ũhoro wa kuga atĩ tondũ narerwo tamu ĩyo ĩngĩ itigũtwarwo mbere. Nĩ kwagĩrĩire gakorwo igĩtwarwo mbere ũkĩnengerwo kanengerwo thirĩ waku wa last year tondũ iragĩthiĩ kwa angĩkorwo nĩ irarĩ budgeted na itinakinya macukuru. Aciari na arutwo arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ maugĩte nĩ gĩkoragwo na ũteithio mũnene harĩ kũhũra njeki mathomo ma arutwo arĩa aciari mahinyĩrĩrĩkĩire na kũria gĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩkĩramatwo rungu rwa NG-CDF. Mũndũ ũngĩbinga CDF amenye ndarĩ ũndũ arauga na nĩ agĩrĩirwo oke mashinani kũrĩa athiĩ kwa macukuru-inĩ na athiĩ kũrĩa aciari aingĩ nĩ akomboria nyũmba na matihotaga na wĩra gũtitũire no CDF nĩ tũteithagia mũno rĩrĩa yauma. After kujaribu hizo different institution failing scholarships zikikataa kuapply, nilikuwa nisha give up, nilikuwa nishaambia mamangu atupeleke tu kwa a small day there kwenye naweza kusoma. So bila hii bursary this full-time scholarship my life maybe ingekuwa bad, maybe hadi singeweza kuenda hiyo shule. Kapata basari ya Martha Wangari full scholarship, alinisaidia isipokuwa ni yeye singewahi enda shule. Mũmbunge ũyũ oho nĩoete mweke ũyũ gũkĩrĩra atongoria a kĩũteti arĩa augĩte matiraunĩra tũnua twao ithigĩ, akiuga ihinda rĩrĩ twerekeire kĩmera kĩa ũteti, ateti nao nĩ magĩrĩire gũcunga mĩario ĩrĩa rauma tũnua-inĩ twao nĩguo kũnyihia ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra ngũĩ gũtumũka. Nĩ tũkũgeria tũhohe mũno Ngai atũhe ũgĩ tondũ kũrĩ maũndũ tũraria siasa cia kwĩrana ũyũ nĩ mũnoru, ũyũ anga arakomaga, ũyũ anga nĩ mũceke. Siasa icio ititeithagia andũ, no makĩria mũno siasa cia irumi andũ arĩa ironia ũrĩa tũraikara ta andũ agima nĩ ciana citũ. Gũkinyĩte handũ ndũngĩona mohoro na ciana ciaku atĩ ũrona yekĩrwo news ũkamute kana ũkarigwo rĩu akuga atĩa. Tũgĩe na hygiene ya gwĩka campaign na kwaranĩria all the way kuma MCA nginya president. Ciringi mirioni 31.3 nĩcio ihetwo arutwo a secondary, mirioni 29.4 ikaheo macukuru ma kothi na colleges, o rĩrĩ mirioni 1.7 ihetwo andũ arĩa marĩ na mawathe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngige wa Nyamu. Thegio Ngige wa Nyamu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩyo ĩratũhe mweke wa kwamba gũikĩria no mwĩroreri ndũgathenge mĩtambo-inĩ ona twacokereria tũrĩ na mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkĩriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ.
wehotanire pickup na iheo ingĩ nyingĩ na Decalb. Decalb kuma Baya East Africa ikoheaga mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo wĩgĩre magetha maingĩ na ikahe mbegũ hinya wa kũrũa na wagi wa mbura na mĩrimũ. Decalb yũkaga na mĩthemba mĩhũre mũhũri nĩ arĩmi Kenya yothe. Gũra mbegũ ya mbembe mũthemba wa Decalb kuma Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe, ũthigithe sticker, ũcoke ũtume serial number kũrĩ 1393 no tuĩke mũhotani. Decalb, mafanikio shambani. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB. Kauka mwana ma nikaire mwana yue kukera tia na ndirenda isajama kafandere mwana iria kaneneha ajuri ndano kamwira mayothe kapa kwaria ma koro ihone ndaguthaitha tu witikire rutwike rugambi thimu-ini yaku na ni undu muhuthu uthio hihinya *860*411# no ririkane Inoro TV ni mucie wa aini othe. Okore hanake ociria tigana na haro gateru na niki matatumite invoice kana ni muracenjiria kambuni. Mutharaba niguo ruri ruria Jesu amurire na kwambwo ho iguru. Amwe ni mamuiguagira tha na makona ndabatie gukua. Noyo njira iria Ngai acagurite nigetha tukahonokio. Mona ta egutumbuka atakinyite riambiro, Simon Mokurene akimuteithia mutharaba na nikio o Jumaa turi gutwaraga itithio 14 cia njira ya mutharaba na gucoka gutiriha na igongona ikaru ria mitha. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Cukuru cia ngathĩ cia igũrũ arĩa nĩ hamwe na university rĩu nĩ ciambĩrĩirie kwĩharĩrĩria ũrĩa cikamũkĩra arutwo a gĩthomo gĩa CBE wona marĩkia mathomo mao ma secondary. Mwandĩki ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ Dr. Carol Hunja niwe uheanĩte ũhoro ũyũ arĩ university-inĩ ya Mama Ngina hindi ya gutiriha monanio ma uthunduri, akiuga oho ruhonge rwa TSC ni rurikitie guthurima mahoro maria marabatara guthingwo na kuhaririria arutani aria megutabania kana meguteithiriria guthie na mbere niguo gukinyaniria mutaratara uyu. No mecaririe wira kana maandikwo na marandikwo mena ki again tucokerere uhoro ucio wa values na uhoro ucio wa principles na uhoro ucio wa professionalism. On top of that, TSC turutete wira muno na TSC tukamenya ni gaps iriku twinacio in our universities niki tutarathomithia. For example, nituwe tutirathomithia maundu ma woodwork, gutire mwalimu wa woodwork eho. How can we look for ways very quickly to sharie alimu aria mekuma from the university mathie mathomithie maundu maya. Koguo riu ni urona hena a lot of plans that are in place na by the time tugikinya 2029 I can assure you nitukorwo tu ready to receive the students aria marauma senior school, moke universities, they'll be ready for us. Ahuranĩria a ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matwarĩte mendekithia mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo makĩenda thirikari ya kaunti ĩyo kũrũgamagĩrĩra ngarama ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte kumana na kũragwo kũhahamwo kĩmwĩrĩ gatagatĩ ka itũmi ingĩ cikonainie na wĩkinaĩ. Ni mendekithia matwarĩtwo mbunge-inĩ ĩyo kumana na famĩlĩ cia arĩa moragwo na njĩra icio gukorwo makiremererwo ni kurugamirira ngarama ya uthuthuria wa mĩĩrĩ ya endwa ao. Simon Gure ari na riboti ino.
Kũhĩtũkĩra mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Betty Mũchina, ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ Nyandarua ciugĩte bamĩrĩ cia arĩa moragwo kumana na wĩkinaĩ cikoragwo cigereire ruo rũingĩ, na ũguo harĩ bata thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrũgamagĩrĩra ngarama ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya endwa ao nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twarehete petition thĩinĩ wa County Assembly ya Nyandarua tukĩmoria makonside kwa gwĩkĩra watho wa kweheria marĩhi ma postmortem na mortuary bill ya andũ arĩa makoragwo raped na magacoka makoragwo, kana femicide na androcide. Na nĩ mathire through petition ĩyo na magĩtwĩta ũmũthĩ nĩgetha tũke to represent petition itũ mbere ya kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ na finance. Augĩte ũthuthuria ũcio ũtabanagio arĩ ta ũtungata kũrĩ mũingĩ nĩguo honge cia thirikari cikinyĩre kĩhoto, na ũguo kwamũra mbeca cia wĩra ũcio ti mũrigo kũrĩ thirikari ya kaunti, kuona njũragano icio citikoragwo cirĩ nyingĩ o mwaka, no ikinya rĩu no rĩaũre mũrigo mũnene kũrĩ arĩa maracakaya. Kĩhũ party members a County Assembly ya Nyandarua nĩ mekuona yagĩrĩire gũteithagia families iria iragerera maũndũ ta mau mĩrigo ĩrĩa makoragwo makuĩte, tondũ rĩrĩa mũndũ thĩinĩ wa family yaku oragwo mukoragwo na burden ya postmortem nigetha muhote guthia na mbere na cira, na mugakorwo na burden ya guthi kumuthika, na mugakorwo na burden ya gugetha wakiri uria uri mutwaraga igoti-ini. Thutha wa kuhungwo mahuri-inĩ kamĩtĩ ya mbunge ya Nyandarua ĩgiĩ kĩgĩna na ũgima wa mwĩrĩ, Betty augĩte ta ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ nĩ marageria kwarĩria mũingĩ na muoroto wa kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ, na oho akoria aciari kũigĩrĩrĩka ũreri-inĩ wa ciana ciao. Njũragia atĩrĩrĩ, neighbors nĩ merane ciana iria irathi cukuru handu hamwe, and especially arĩa mathiaga magũrũ, neighbors magakoragwo makiumagaria ciana icio ona wangĩkorwo nĩ gũtuanĩra na shifts. Ũmũthĩ niĩ nyumagarie ciana icio ingĩ ithano cia my neighbors, then rũciũ my neighbor aumagarie ciana icio ingĩ ithano. But then kanitha ĩngĩ play role yayo, ithuĩ ta society to play role itũ. Wangĩkorwo nĩ andũ arĩa meka mahĩtia mau makoerwo makinya, nĩ tũgũthiĩ tugeretie kũnyihia until one day ndũramaka mwana waku agĩthiĩ ika tondũ ĩna safe space. Mwaka wa 2017, President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta nĩ ekĩrire kĩrore watho wĩgiĩ ũthuthuria wa mĩĩrĩ rĩrĩa mũndũ warĩkia gũkua, itũmi iria cingĩcũngĩrĩra ũthuthuria ũcio, arĩ angĩkorwo kũrĩ na nganja ya nĩkĩ gĩcũngĩrĩire gĩkuũ, mũndũ angĩkua arĩ njera-inĩ kana ceceni-inĩ ya borithi, kana akue kumana na ngũĩ cia kĩmũciĩ ona kana kũragwo nĩ ekinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na cikĩro cia gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ cionekete ikĩambatĩra, ũndũ ũrĩa ũgwetanĩtio na umithio wa kũhũrana na irua rĩa airĩtu ona ihiko cia tene na cia kĩahinya. Aikari a itũra rĩrĩ ona ikundi iria cikoretwo cikĩrũa na mũtugo ũyũ mwĩkĩrĩre mũkana maugĩte umithio bara-inĩ ĩno umanĩte na kũhe mũingĩ mathomo maũgwati wa mũtugo ũyũ na kũmera bata wa kũhe ciana ciothe mweke wa gũthiĩ cukuru gũtarĩ na mũthutũkanio. Na tukauga we continue fighting FGM. Tondũ twa fight FGM, ciana citũ cia airĩtu nĩ cigũthoma na nĩ cigũthiĩ mbere maũndũ-inĩ mothe marĩa mareka, ona nĩ tũkuona airĩtu aingĩ magĩkorwo great people in the society. Nĩ tũrakenerera na tukauga let's stop FGM. Tondũ iyo ũcio nĩ kuoya haki ya mwana wa mũirĩtu, na mwana wa mũirĩtu ndabataire gũkorwo akĩrengwo, nĩ abataire gũkorwo akĩheo chance yake ya gũthiĩ thukuru, akĩheo chance yake ya gwĩtuĩra cira, na akĩheo chance yake ya gũtua nĩ atĩa angĩenda gũikarĩra mũtũrĩre. Nĩ ngĩũria na gĩtĩo NGOs, associations kana andũ acio mena bodies icio nene gũka kũndũ ta gũkũ, kwĩna riũa, gũtirĩ irio, gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro, gũka kũnyitanĩra hamwe nĩgetha tuhote kũ lift communities ici na tuhote gũthomithia ciana ici na also kũregana na irua rĩa airĩtu, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũcokagia na thĩ mũno ũhoro wa ũthii wa na mbere. Itaomba tafadhali wale watu yetu, wakina mama, wakina baba, wazee, tuashana mambo ya kukokota wasijana. Hiyo mambo imepita
na mimi ndio mmoja wa kupikania hiyo mambo, tuseme tuwashane kabisa. Kwa hivyo hata serikali urge the government iweze kuprovide chakula kwa shule zote za maeneo kame, maeneo ya wafugaji, hasa Kajiado, areas kama Narok, Northern Kenya, provide ikiwe ni compulsory kuwe na feeding program kwenye shule. Aikari hamwe na ahuri biacara kaunti-ini ya Embu ne makunekete na waki wa farafara undu uria urehete uhuthu wa mithiire o undu umwe na ukoria wonjoria-ini. Oho waki uyu ne uteithitie kunyihia muhatikano wa farafara na mitaro iria ithondeketwo ikahotithia mai mabura na magiko guthie na matekwaraha. Ahuri biacara tauni-ini ya Embu ne mataririe mawega maria mokanite na guthondekwo gwa farafara. President wetu atonya 2022 Embu tauni gucenjetie warimwe finance ira turage tuthinagia muno ya KWS kuthie kumira kura gwa commissioner kumira gotire iyo umundi turari ogwo ni rami ni mbinguku jamwire aturage tuthinagia kumava ava kuvukuvu kuthie kura supermarket ile sitagwa maguna ndo naivasi umundi njira iravingurwa ava kuvukuvu irekirwa rami nigetha ngari vandu bakuvinganirio akondo na wera town ukaumagira vawo thiete ya Nairobi kwina njira ingi irekirwa ndara sikundu wakaigweta wakarikwa mutathi yambatirite vau ithiete kumira kuria cero koguo ninirawa thirikari ino wakuvingura njira ni mbinguru njira na njira nene muno muno nukugwenge kuonde wakora kwena takataka no riria thirikari yambiririe gwiciria mubongo wa urban programs tauni ino kinambiriria kuvingurwa slums kuria gwakora kwena thina tukukivingura gwa turami tugikagirwa tundureni nji tukithondekagwa tatutu twagukire kuthondekwa ni Japan around mwaka ri wocio na gau 2000 diseases we around 2000s ukithondekwa drainage manje magitwika matiraragana everywhere giko gikena thira utheri ukinengeva mirimo ne ambiriria kunyiva korwa nundu kinike twaga twenda kwathana tutakurolia mapu na mapu akoro eka undu kama na muno ngire rero raka kana rero reka maundu mengi na njire no ni ndethi investors ingi muno ngarolia miaka 5 andora ma invest ava ni ando serious ne meigira investors investment mo serious muno muno nginya mahoteli mai kwemo mahoteli very serious na wanona mahoteli mananje go kavandu manyavana kirathi na kwena ka capital karafuru kundo ku no erewa na njire no ni ndethi muno taduka thimi nini omunde tire atene is a very serious hotel, a big one no tendwera ya gukora nundu wa indo tanjira njira nyumba ira cia alongside that road cia revagura ithi nundu wa njira cia inthuku. Ruhonge rwa insurance bururi-ini IRA ni rutafanĩtie cikaro na anyiti itemi matiganĩte honge-inĩ cia ũkui kaunti-inĩ ya Laikipia rũrĩ na muoroto wa gũthomithia mũingĩ bata wa insurance o hamwe na kũrĩa mũingĩ ũngĩtwara mateta mao mangĩhinyĩrĩrio nĩ kambuni iria imaheaga insurance. Arĩa mokĩte cikaro-inĩ ici makinyĩrĩirie rũhonge rũrũ mateta matiganĩte. Mamwe mamo ari gutunyo ni mawakiri na mitaratara miritu ya kurihwo riria ngari ciao ciagia na mitino. Githui wa Wairimu kuma Laikipia ari na ripoti makiri. Rungu rwa mubango wa bima mashinani ruhonge ruru rwa IRA rukuhiriirie muingi niguo guthikiriria mateta mao mari na muoroto wa kurungaria uheani wa insurance bururi-ini. There is actually a department that specifically deals with matters of consumer protection. So as you can see, the authority has allocated resources to make sure that any concerns, any challenges or any problem that a policy holder or an insurance beneficiary experiences when it comes to matters of settlement of claims, then we always open. Aikari guku ni makeneire cikaro ici makiuga ni magite na umenyo wa kuria magitwara mateta mao ni amu manathiururukio muno ni kambuni cia insurance magakinya gukua ngoro. Shida ile nimekuwa naye ya insurance ni wakati gari imefanya accident, unakuta watu ile kampuni ambayo nimeinsure naye imeniondokea na inaniashia ile mzigo wale watu ambao wanakuja kuclaim, inaleta matatizo mengi. Wakati wanafanya inspection gari unasikia wameniondokea kwa sababu wanaleta mashinda mingi, gari ilikuwa. Auctioneers ni kama wamefungua biashara zao zinaelekea kwa matatu,
Mawakili wameanza kutafuta ambulance chasers. Ati ukisikia chochote inafanyika, kuna watu hata ikiwa hujaguswa unapelekwa hospitali haraka na ukakibizwa hospitali, kutoka hapo ikatani biashara. Cikaro-inĩ ici muingi no uthomithĩtio bata wa kuoya insurance ni amu ni magitagira riria kwagĩa na mogwati matiganĩte. Kama biashara imefunguliwa na auctioneers, mawakili, magistrates wamefungua hiyo biashara ya kunyanyasa watu wa matatu. Sasa tuko na pahali yetu ya kutorokea. Mutongoria wa mihang'o ĩno Triza Mburu ni aheanĩte mwĩhoko kuri andu aria mangikorwo moete insurance na kambuni ende ikigwa, akimera kuri na kuria mangitwara makaya mao. All matters are being handled by the Policyholders Compensation Fund. This is a state corporation whose role is to take charge when a company is placed under statutory management. They have the role to trace the assets of the insurance company, to be able to determine what are the liabilities, and also be able to receive any claims or any claims that anyone could have, so that they are able to provide them with a compensation. Ruhonge ruru no rucemanitie na arugamiriri a honge ingĩ ta arutani, andĩki a mohoro na atongoria thirikari-inĩ nene. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Bengi ya Cooperative ni yandĩkithĩtie baita ya ciringi bilioni 29.75 mwaka ũcio ũrathirire wa 2025 kuma kũrĩ baita ya bilioni 25.46 iria yathondekete mwaka ũcio ũngĩ wa 2024. Baita ĩno ĩgĩkũra na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, kuria bengi ĩno yandĩkithĩtie maciaro ma share kwambatĩra na ciringi 1.5 harĩ o share, gũkinyithia ciringi 2 o harĩ share gũkĩthikĩrĩrio nĩ amemba. Bengi ĩno ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrĩha dividends cia mũigana wa bilioni 14. Na rĩu tũthiĩ matũũra-inĩ na taũni ya Nyahururu ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ taũni ĩrĩ ngumo nene makĩria kumana na maũndũ megemainie na ũgendi oro hamwe na mathako ma mahenya. Ĩno nĩ taũni ĩnyitithanagia kaunti cia Naikuru, Nyandarua, Laikipia, Samburu na Nyeri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngumo ya taũni ĩno yambatĩre, na gĩtũmi kĩnene nĩ gũkorwo ĩrĩ na kĩrurumo kĩa Thompson Falls kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa igucĩrĩrio nene cia ũgendi mwena ũcio. No mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩ aranĩirie na aikari amwe a taũni ĩyo makĩgeria gũtaũkwo hihi itũra rĩrĩ rĩetirwo Nyahururu nĩkĩ. Thengi muno mwirori wa Inoro TV guku ni guku tauni-inĩ ya Nyahururu, guku ni kaunti-inĩ ya Laikipia, na ngiri guku gwicera tukihungura matura tukiranagia na aikari itura hihi ritwa riri Nyahururu riumanire naku. Na utorioka tauni ya Nyahururu ni tauni iri ngumo muno guku bururi-ini ona nja ya bururi ni undu wa maundu matiganite, kuma urimi, wonjoria na makiria ona ugendi na mahenya. Na tukiri guku tukiorania hihi ritwa riri Nyahururu riumanire naku guku gwetirwo Nyahururu niki. Eke tuhunga hungure twarie na aikaria guku matwire hihi o meciragia ritwa riri riumire ku kana guku gwitagwo Nyahururu niki. Iria ritwa Nyahururu gwiciria nyona atariokire na thungu kana hiara mokite ni undu wa kirumo giki gĩa Thompson Falls. So Nyahururu na ngumo muno tondu ona miaka mingi gwiciria Nyahururu niyo ikaine muno. So ritwa Nyahururu ndiwe wega haria riaumire, no hihi tugithi na mbere no tugui tukimenyaga kana tugiethaga utaramu ritwa Nyahururu riaumire ku ni undu wa ngumo yayo. Hihi wewe ciagira riaumire ku? Ni ngwiciretanio ni tondu wa Nyahururu na kirurumo giki ki haha kianda bitu. Igwe maoni makwa. Nyahururu mbere yetagwo Thompson Falls na umanete na thungu aria mokite mbere, no Nyahururu ndiagĩtwo Nyahururu nĩ ũndũ wa kĩrurumo. Ritwa rĩu riumanite na na Masai. Na hihi nĩkĩ gĩtũmaga Nyahururu ĩkorwo ĩkĩgĩa na ngumo? Nyahururu nĩ ĩgĩaga na ngumo tondũ wa kĩrurumo kĩu, na nĩ ũndũ wĩna history ya kuonania gũkũ kwarĩ kwa Maathai na Gĩkũyũ gĩkanyitana. Charles Wahome Duncan na ndĩ mũikari wa Nyahururu.
Nyahururu mbere tũngĩũrania nĩkĩ Nyahururu rĩrĩa Nyahururu nĩ Kĩmathai ũguo tũtingĩhota kũmenya nĩkĩ tondũ rũthiomi rwa Kĩmathai ndũtuĩke ningĩ ona Nyahururu kahinda-inĩ gaka yũĩkaine nĩ ũndũ wa kĩrurumo na kĩrurumo nĩ kĩhete Nyahururu ngumo thĩinĩ wa thĩ yothe na nĩ gũkana tourist aingĩ mũno na nĩ tũngĩhoya gavana atĩrĩrĩ ahote gũthondeka handũ hau kĩrurumo kĩu kĩrĩ ona nĩgetha kahota ku attract all tourists from all over the world. Nyahururu ingiuga Nyahururu yũĩkaine Nyahururu nĩ ũndũ wa kĩrurumo gĩkĩ kĩ haha na Nyahururu wa mbere nĩ yũĩkaine nĩ ũndũ wa nginya rĩera tondũ Nyahururu kwĩ heho mũno na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga Nyahururu ĩmenyeke mũno nĩ ũndũ wa mahenya training ya mahenya thĩinĩ wa tauni ya Nyahururu nĩ ĩkaga wega mũno tondũ training ya mahenya andũ aya mateng'eraga Nyahururu nĩ kumĩte njorua nene mũno na nĩ ũndũ ũcio ĩgatũma Nyahururu ĩgĩe na igweta inene mũno nĩ ũndũ wa ta ndereba Kamau wa Wanjirũ na andũ aingĩ arĩa mateng'agĩrĩra Nyahururu stadium. Rĩtwa Nyahururu rĩumire rĩtwa Nyahururu nĩ iritũ kuga tondũ niĩ in fact ngorerete rĩtwa rĩu rĩgĩthiĩ na mbere no ndĩciragia rĩgwetanagio na ihũrũrũka Nyahururu nĩ ũndũ wa kĩrurumo gĩkĩ kĩa Thomson Falls. Yes nĩguo ingĩciria niĩ. Yes nĩ gũkũ nĩ gwatũraga Maathai na Maathai hĩndĩ ya tene marĩ nomadic marĩ andũ a kũrĩithia magaikara handũ mĩaka 3 mĩaka 4 ũguo nĩ mahotaga magĩcoka kuma hau nĩ mahotaga gũkorwo matuĩte handũ hau nĩ mahatua rĩtwa harĩtwa njĩtagwo JM Gatonye na ndokire haha 1984 ndoka gũkũ ngĩamba ngĩanjia kwendia kaseti tondũ ndarĩ mũini ngĩcoka ngĩona kaseti itirarehe ngĩanjĩrĩria kũhũra mbica thengia kĩrurumo kĩrĩa kĩgucagĩria nĩ kĩrurumo gĩa kwanjia na gũikũrũka thĩ kũrĩa kĩanda arabu rĩna na gũkũ nĩ kũrĩ njogu na kĩ andũ mathiaga kuona mwena wa Maina mwena wa Kĩ mau makarora na gũkũ gwĩtagwo Achas mũkawa wĩ Thamburu. Thengi mũno Otogo akĩigua no cio no mawoni ma amwe aikari a gũkũ tauni ya Nyahururu magĩtarĩria kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ Nyahururu na kũringana na history nĩ atĩ rĩtwa Nyahururu nĩ rĩtwa rĩa Kĩmathai rĩtagwo Nĩ nĩ rĩtwa rĩa Kĩmathai rĩa kuga harũrũka kana kĩrurumo kana ndia ya maĩ na nĩho rĩtwa rĩrĩ kĩhumo gĩkĩ kĩa rĩtwa rĩrĩ Nyahururu rĩa kiumire no mũgĩkũyũ rĩrĩa gĩũkire akĩigua rĩtwa nĩ rĩaritũha mũno akĩrĩta Nyahururu. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio mũno Peter Mwangi we nĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar nĩ orotete mwena wa mũng'ethanĩro akiuga makoretwo makĩruma na gũcinũra President Kiudutho na nĩo kĩhumo kĩa njikanĩrio ya irumi ciao na President. Akiaria arĩ mwena wa Mombasa hĩndĩ ya gĩikaro na arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA mwena ũcio, Omar orĩtie mũng'ethanĩro gũtiga gũtambia ũteti wa irumi na njino na kũgayania mũingĩ. Atongoria acio a UDA nao makĩregana na njĩra nene ihoya rĩa kĩama kĩa ODM kwenda mathukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa President ngirimiti-inĩ yao na UDA makiuga gĩturwa kĩu nĩ gĩa Kithure Kindiki. Tunaelewana? Hapo hakuna mjadala. We are not negotiating the presidency. The presidency is William Ruto and Professor Abraham Kithure Kindiki. Wale kina Matiang'i, hawa kina Wamalwa, huyu jamaa Mkabila, Rigiji, wawache hii mambo yao ya matusi. Na wakiambiwa mambo ya ukweli, waache kulialia. Waliambiwa jana, sijui huyu hali kwangu, yule hali kwangu. Mumeambiwa muimarishe afya, ili afya yako ya mwili iongoze afya yako ya kichwa. Waache kulala, mwache ile mambo mnafanya, urongo mwingi, propaganda nyingi, sabotage nyingi, hamuna track record, hamuna maendeleo yoyote. Tunataka tu kuhamasisha watu kikabila
Wasema Mwahima ugoja nazi kuanguka. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro miarho reke twikirie wona twacokererie na riboti kuma kuri haro-ini. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi has transformed service delivery through the implementation of a modern enterprise resource planning ERP system that automates all county services. This has significantly increased revenue collection from 2.9 billion shillings to 5.45 billion Kenya shillings without raising charges. This has enabled construction of 512 ECDE centers, 32 new hospitals, bus parks, over 12,000 solar streetlights, modern markets and stadiums. Is set to also automate building approvals and planning, land rate collections, fleet management and human resource systems, ushering in smarter, transparent governance under Governor Wamatangi. Moriaga, Jetagwo Peter Gichoki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja magorete migunda na Top Care. Undu oyo okinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana taito na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills wegwatire discount utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 350 na ithatu hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Delivery ne free guothe bururi-ini no akorwo rariha no kue mabati maku kumoya thutha wa ihinda ria mathaa meri tu uthondekeirwo kuringana na wendi waku. Turire thimu 0746 667 456. Udonge wona ndaingira thena-ini tata umenye ati ona we gutigerera ni waingira thena-ini ucio. Sonam reke ngwire kabanie nyingire thena-ini handu hangoragwo ngahiha-ini. Maundu maria mothe wekire kwa ihinda riu ndionaga mari na bata tondu ni uramenya we nduri wanjitikira na wira wakwa. Registration ne njikite na thutha wa thikũ 2 tukahikaniria hekaro-ini ya Lakshmi. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agrovet niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Mutharaba niguo ruri ruria Jesu amurire na kwambwo ho iguru. Amwe ni mamuiguagira tha na makona ndabatie gukua. Noyo njira iria Ngai acagurite nigetha tukahonokio. Mona ta egutumbuka atakinyite riambiro, Simon Mokurene akimuteithia mutharaba na nikio Jumaa
tũrĩ gũtwaraga itithio 14 cia njĩra ya mũtharaba na gũcoka gũtiriha na igongona ikaru rĩa mitha. Na riu tugithie iharo-ini kirabu kia Liverpool riu magacemania na Paris Saint-Germain ya Faranja ikerekania ria quarter finals rigine ya gwetha kirabu nguthi gitaro-ini kia Ruraya Champions League ni thutha wa anake aya ni ngatho mwiroreri ni undu wa we wakorwo ukinyitanira na ithuĩ mohoro-inĩ ma Inoro miaraho tugucokerie ngatho ni undu wa kwirorera na hamwe na aria matwirorera ni Irungu Kamau wa Makuyu, Dr. Kiongo wa Naikuru na Karimi onake aratwirorera kuma Naikuru. Aria othe mwakorwo mukinyitanira na ithuĩ tumucokerie ngatho cia mwanya. Mwiroreri mohoro na njira ya matemo no na ciahanda thaa 10 thiĩ na mbere na gũikara mitambo-inĩ ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.